ndiamenyaga kare ndari na thina wa cukari. Okay. Othori kuringana na uria ndacokaga gutaririo mbandaye ni ndagitari. Ni ndonire symptoms ta iria ndaiguaga ni tacio. Guciria ni wanyambitie na hau kabere. So hindi ona ndakorire ndina thina wa cukari. Toni kio igwaga hau kabere. Ni kuri undu tari ngunywa cai wa cukari ngaigua thiurura ngaigua ndirona wega. Bariago ni kiongo ma uguo yundu to maundu fani uguo ngukwirite handu ndakinyite ngarusu hope in music. To ni ndakinyite handu nditamenyaga ni thina uriku wandiaga kana ni cukari wandite memory yakwa kana niki. Ndahe handu ndakinyite ngate memory. Undu ndathiaga ku perform. Ndiuka ndirona rugamite stage ukiina na hindi yo andu maihoire kirabu uguo. Marathakirwo ngita ya figaiti. Kuina kifasi ya mbere uguo ngariganirwo fasi ya kirira gwate. Atiki. Yeah, I'm talking about my song. Ngariganirwo oversi ya kirira gwate. Ala, na we stage. Na we stage. Memory ikora. Nekora negathira. Muthenya umwe nyina mete uguo ngithambia nguo ri. Ngigua kindu kiunika mugongo. Mugongo. Ngigua tari kindu kiunika uria ugunaga kigogo. Ngigua mugongo wakwa waunika uguo. Na ngirigwo ya ne ate na ngitwe no kaundu kanini. No ndageria kuinamuka ni ndaremirwo ni kuinamuka. Na ngingira nyumba nyina mete ngikoma gitini. Ngicira reke merie ndikire fenaki. Nigetha nyume ndikie ki? Ndikie wiro ria nguruta. Ngimeria ndawa ngikora ya after ithari mwe gutire undu ndiraigua change. So thina wambirie atia? Uguo. Thina wambirie uguo. Thiko ya keri na ya gatatu. Ndari mundu tareruta hari ari. Ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria na ni ngikwiraga njitagwo Simon K just in case ni hindi urerorera platform ino muthenya wa mbere maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ngwiraga tu utanamba kwirorera video ino kundu guku ni ko wi kwega make sure no wamba go subscribe no hihinye notification bell weka uguo nda upload video ciothe kana content oro yothe ni uri menyithagio igako notify gakwira atiriri Simon K ni upload video jeru na ni undu undu ucio ningenaga muno ni undu waku na ni undu wa support yaku njoke ngikuririkanie ndina broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing ndina broti cia Nanyuki ci handu hetagwo Edana ni town center na ci hakuhe na thukuru itagwo Mbogoini Primary School na kuma barabara-ini ino ingiraga mugunda nginya broti-ini icio kana nginya mugunda-ini ucio ni mita 200 broti icio tukwendagira ciringi 150 for cash buyers installment ni 180 mundu wa installment wiragwo ukamba ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na mbeca icio ndakugwetera ni including title deed nawe uragura na HP warikio nawe kuriha bia ciaku na mieri 6 taito yaku no kuheo uheagwo ndwiragwo ati wongerere kindu kingi na ndina broti ingi bado cimena wa matu ici ndakuye cihutitie rami na turakwenderia ciringi 250 for cash buyers installment ni 300 na kiria kiratuma wigue cikendio uguo ni tondu cihutitie barabara ya rami highway area twitaga the Greater Northern Corridor ni cimihutitie ka na ni handu hega muno ungika development anytime na investment area ungienda gwika na uguo gakirwa atiriri we urenda kuriha na HP kana installment ni ciringi 300 uigagirira deposit ya 100 balance ukariha na mieri 6 na ni including title deed hurana beno 0715999909 kana onani ngwiraga no hurire thimu na yakwa ni 0724333313 thank you so much na karibu sana muthenya wa umuthi ndina rukano rwa muini twendete muno na ni muini njui ni mumui by the way na ni ajerera okiashia rugano rwake na tuigue maundu maria agereire na twire kuria thire kana tumenye umenye athire kuwe uragia kuria thire muthenya wa umuthi ni ajerera na karibu sana. Asante sana. Na nijue andu ni makuona na makumenya no nijue ni gukimageithia no kimere maritwa maku na no ko hihe kiri mundu tare wa kuona itiguo tondu riu no akiona andu aria marambirie guthikiriria nyimbo ira no ko no khora tare kuona muhutirie rwimbo rwaku amenyo ria wainaga itiguo ini maritwa njitagwo Monica Wangeci wa Meno ritwa ria wini ni Lady Monique
kana kuri andu manjitaga figure 8 ona korwo figure 8 ni rwimbo figure 8 tini figure 8 ni rwimbo ni ru ona figure 8 anga nirio ndoi muno figure 8 ni ruo muno gwa kiri ona ingi nyingi ya mundu to figure 8 rozio andu aya thi munyendi ni arito gukira cuma matenderagia ndeto irio moi na matoi wametekia maindia maguthukirie muci imaremire Musa na makiruma Jesu imaremeire Ngai uguo taithio tonge mahota ikorasi maraiga unde kusaria figure 8 na figure 8 no iria ciarĩ na John wanyu cia muinagia tambirori maraiga unde kusaria figure 8 na figure 8 no iria ciarĩ ira pati witu aharaiki mutebara. Wow, that is so beautiful. Na toru wainite tari warumba mwe no yari na rwimbo rungi andu mekirite skiza origa ndira igua munyendi ndiganire ina ni wega ngumburire maindia tondu endo wakwa wothe ni waku ino ndagwiciria ndiraiguo wasikai mwendo gwitiirie kana ningu akaritie tondu riu ndirona kuri no nduraguthumbura ngoro-ini na ni ukundariria kuri warutaga nyimbo icio tondu tanu ni ndaigua rwina kiwendo kingi ni ra convince mundu kaundu na karibu sana at least riu mundu gwiciria mundu uria utakui no athi haria no ndigwiciri no anga ni hinya muno rwimbo ru ni rwamenyekire muno ta figure 8 na ikorwo hihi ndukiri wa ruigua no uthie YouTube search Lady Monique ni ukuona rwimbo ru uguo kana nyimbo icio ciake na riu ri ni ucerire guku gwitu na karibu sana. Asante sana. Na ngwicire ni tukwenda gukumenya tucoke tumenye tuthiti ugo twakumenya no turimenya kuria wathire tumenye inspiration ya nyimbo yaku yaumaga ku uguo tumenye wini wa guteithiria atia kana guteithitie atia maundu macio mothe nginya haha ritu kinyite ithiguo na ngwiciria tu no twambiririo haria tumenye kihumo giaku kuria waumite uguo Lady Monique ni muiritu Mukirinyaga Mukirinyaga okay ciarirwo kuria Kirinyaga kundu gwitagwo Kagumo hau thiini okay gacagi ke hau haitu gwitagwo Kiambagathi ngaciarwo ni muthuri wetagwo Meno okay na mutumia wake wetagwo Wangari o eri ni mathire iguru okay ni mahurukire mahurukire mama kwega kuraga niguo ngagithomera oku cukuru irio hau wetagwo Gathambi that is primary ngathie Njabinde ngathomera secondary kuu miaka 4 okay ngarikia hau githomo gikahana ta gia kinya muico okay ni na rutu maisha we munini twahanaga ate tumaisha tonde munini ni reke njuge ndareretwo ta ciana iria ingi tondu gutiakire na undu ingiuga wari na ngurani tiganete ma tene ni gwakire mathina maingi okay tamari tene tutiarerirwo toru andu mareragwo thikũ ici ati wetie muthigwiti ukagirirwo ha ukaheo kinguri ugire haria nduka-ini twareretwo maisha maria mari momo niguo but life was good tondu no ndagikurire wega niguo ndikaire tukendete kuina muno kuma ndirio kanini okay ndari kaini muno kuma ndikana kanini tondu tari ginya kanitha twathie kanitha ni ndahuraga ndarama okay ingikuonia mbica ciakwa ngihura ndarama kanitha ri ndungitikia kuringana ria njigana na ndirahurira andu maigana atia tondu itari kanitha reke njuge gutiinikaga so ndakirerirwo ndirio mundu wendete kuina niguo kuinithia kuina maundu macio ma kuina mari okuo niguo na ningumenya haria ndikunjira haria kiria giatumire njige kuina riu kanitha ugiuka kuinaga na no tugukinya hau na riu no agithoma kuma wanjira wakinyire no arikia form 4 ndarikirie form 4 na riu ku maisha ma gukora mahana atia nginya riu high school life kiugo ndakwira ndari wini wambitio tene niguo to tari primary ni twathiaga akorwo ni nyamu ici twacitaga folk songs ngani ndariganirwo miaka no mingi ici twathiaga tukeoha mari thungu tugathie kuina kuria guo cia macindano twacitaga ati ndaciona funky ku ni ndaparticipataga kuu riu no haria ningi ugagikora ni ngirwerwo kanini to ndari kaire tukanini muno kanini haria angi ni anene akora ni weheririo ki okay ngithi secondary taguo ndari muini
Riu hari uraigua hakiro hena figure 8 ri. Oe kundu gwakinyaga. Oigua ni ahiki ni merwo mohe marithu ri. Kwe nyimbo cia inago cia gwika atia. Gika ni rona. Ni rona mundu ucio tari figure 8 we. Kwagucio keherio kiharo. Iru urakihiuria ki? Okay. Wera gondo ndagia kuhiuria. Ndagia kuhiuria. Riu gakora urarumo uguo kaumia. That was so heartbreaking. Niguo. Although mundu ucio ndwagitumire ati ngue ngoro yakwa ga gukaina. Niguo. Tondu ndu ucio wari theinie. No ndaigua ni nyendete kuina no kaini ndarigagwo ri mundu ainaga atia gukinya kuona andu tari anyonaga TV ni makina. Riu ni ta wona gokiriria muno. Riu hindi yo ni hindi ya kina Salimu mambiriria kuruta nyimbo ici ciao cia wanumani. Okay. Riu hau niho ndambiririe gukorana na TV. Hindi yo ndio TV mbere. Okay. Hau niho ndagire contact na TV riu ngiambia kumenya. Ni kuri CD. Uguo nyimbo ni cinagwo uguo TV-ini. Okay. Ndaniga mundu akinya handu ta hari ati. Onga kiuga ngikorwo no ngai ni abangite ni ngakinya ni. Niguo. Ni ngakinyanira. Noguo niguo twagithire. O kahinda-ini kau ndarikia form 4 ngihika. Okay. Warikia form 4. Maisa makikara kiundu kiho. Ni ngihika. Na riu mundu uyu mugucemania ku thukuru kana? Mundu uyu twambite tugacemania nake ngithie cukuru. Okay. No igua ndakwira ndathomagira Njabini. So uguo gwitu githie Nairobi no nginya hitukire Karatina. Wambe ngari cia Nairobi uguo. Niguo. Mundu uyu ari o waku. Akoragwo na biathara ciake hau stage. Okay. Ya Karatina. Okay. Hau ndo tugukionanira. Ugithie thukuru agakwira kethu. Tugikiona kairetu nganengero magana mere ngero thie ngiguraga njisi. Niguo. Na tondu kuria aciari kuria mucii tiakikarite wega uguo ri. Ona muciari kumwira he ngiri imwe kana mbeca cia pocket. Niguo. Kwari undu wamwiraga ngiri akarigwo ndi uraigua wega kweli. Kuringa. So no heto mbeca nyingi ndakora ngiheo magana 3. Iyo ni pocket. Niguo. Riu no nari ndagwire mutego-ini uguo itakumenyerera ndathie cia soda. Ndakora mundu ungi akahe magana 2 kana 5. Niguo. Riu cio ndagwa mutego-ini. Niguo. No ni ndakirikirie cukuru. Gwitu ngwicira reke njuge ni mwiritu ria muthomu muno to gutikiria uri wakinya hau ndakinyire ha form 4. Form 4. Hari gatagati kairitu 5. Okay. Na arume 7. Okay. Ciana njigua ititarago. Ititarago. No ndinatara ni kugweta ndagweta. We ni muthomu muno. Ni ndari muthomu muno. Hari airitu. Okay. Riu haria ndakinyire form 4 mami ni anjirire riu hau wakinya. Tutu twi thutha waku ri. Utigane na tu na tutwambe twike ate. Tuthome. Utuhe ihinda ni tutwambe tuthome. Niguo. Riu ni ngigikua ngoro wa guthoma. Ngoro wakwa wa guthoma wakinyire handu hariku. Wikinya handu hau. Riu wakira uguo kiongo gikahura he mundu nyendete handu. Na ni raguikiria mbuthi. Na mbuthi no araikia. Ni ndahikiria atia. Na riu wainuka mundu mucoka murutane ku. Kuri gwitu na Karatina tikuraihu. Waumaga hau gathi Karatina. Na kaundu kari kanini muno kaundu nditangihota ona ndigago ni atia tondu riri. It happened tugithie thoko ri tugitiganga iburi. Tiganire iburi ngari-ini. Okay. Riu twatiganire iburi ngari-ini ri ni twahapene tukimenya tukiria raisi ni tutigire iburi. Riu no ngitwethera iburi riu no ng'ania. Tukimutumanira. Okay. Tukiroma hau barabara haitu. Uria riu. Tukituma mundu fulani. Wathie stage wakora mundu ng'ania ri. Umure ngari-ini na ri. Hena iburi twatigire aturore. Anga hindi yo gutiari kuru tondu ni ari korire. Okay. Agikioya na agitumana ningi akiuga tukathi kugira. Niguo. Nona ni twambiria gucokia riu kiria makinya. Okay. Ndu mwarigira nao. Tukugegera my sister. Nduguo tumuwika. Reke ngwire. Tondu twathire tugikario thi mukawa. Mundu ni ahega kana gake kiria kironeka. Niguo. Riria karenda. Okay. Tutari gwitu kuona mugate wina thiagi. Ucio wari undu munene waonagira ngatheti. Uhakitwo Blueband mwena uyu noyo. Kwanza miena yeri. Wari undu munene. Na sausage. Na chai na sukari. Na chai na sukari mumata. Twathire na maicita tugikario handu kamukawa-ini. Kiro mukwenda ki? Chai na mandathi. Okay. Mungere gatothi kahake. Kahake bona ni mutune no uyu ngiona. Undu ucio ari munene muno. Niguo. Ucio mundu no ndiralikira ki? Nema. No ndiralikira mai-ini maya.
Ndio wathiri ugiticaga sister yaku. Ndathire ngimwira ndona. Na itonga. Nona. Mundu ucio. Nake agetikira muno akauga. Niguo. Mundu ucio ni wangu. Mundu ucio ni mwega. Niguo. Yani riu tugithii uguo ngikora ni ucio ni hikire ngiheo landline. Okay. Etagwo atia? Thimo iria ciakoragwo cia Buthi. Cietagwo landline ka cietagwo atia? Akinyandikira tu namba. Okay. Twa ndimuhuragira. So ndu maha mucii. Ngathii handu hetagwo Mununga. Okay. Mununga Tea Factory. Riu hau ni hari Buthi. Ngathii ngahurira hau. Niguo. Kanjira rucio thaa cigana ukathii urugame na hau kianda uguo ni ngoka. Okay. Riu twagithire uguo nginya tugika atia? Okay. Nginya tugikora ni tuhikanirie. Okay. Kora riu na ndiguikara gwitu ringi ni ndathire uguo ta mundu wathie gucera. Angorire ugocere. Ndathire uguo thiete. Maica magikiambia mohiki. Niguo. Maica akenjuge ni maica makwa mari mega muno mwaka wa mbere wa kuhika. Okay. But immediately kugia kana maica magithuka. Magikara undu ungi utari mwega ti mega. Mathina maingi. Riu ni muthuri ukugaruruka kana ni we? Muthuri ni agarurukire. Riu ni areirwo makiria moria riu ndamwe yakenywa. Ni gukiri kuga ati ambirie kunywa twi nake. Asa. Anyuaga ona tene tondu na ni akingundagia kanini akenywa. Okay. Riu ni akenywa biu. Riu ni ariganirwo nginya ni ari nyumba ni ari family ki. Nona maica macio. Tugatuikaga nginya ni turararira. Ati na kana. Tiga kurarira. Tiga kurarira. Ni arakuraga thie wiki icio. Na ndiye kuri ari. Wana ru ni rwake hato ni ndariraga maithori maingi muno hindi. Okay. Agathie wiki igiri riu gwika ate ukahoya guku. Ugakora riu ndungithiururuka ringi kuhoya kuri urambitie. Ni ma. Ni ngiambiriria gutuika mundu wa gucuthagia indo cia ni akona hena irigo rikuru haria. Ni ugutua. Kai urathaka. Haya. Ugwika ate na mwana ni ararira. Ala. Ni. Ngathimagira uguo ngihituka uguo. Migunda-ini ya andu ngonaga haria rire irigo no riunuke. Niguo. Kiganda no kiunuke. Kigera kwa mugoro uguo ndireka mathabu ngonaga na haria hena waru. Ici waru ni nguru. Kai no ricokera utuku kana. Ndamenyaga ni nguru mbere ya mwene. Atike. Maica matiarĩ mega. Bagi moru. Kaundu kau gakenyita thenga. Ni na ngahitukaga muthenya uyu ngona karira ndiratigirie irigo riri oho. Okay. Ngakora riri oho. Ukarigira utuku. Ni kihwaini gatuma kaingira uguo ndiguthira oho. Nganyita ngacuha nario. Na mwone ng'ombe. Ni kana ringi gakorwo ni ngumutigite kuu mburoti. Okay. Riu ringi ngutiganira muhiki ucio ningukurehera tumarigo twa gwika ate. Ndathi kugura tumarigo ningukurehera tumarigo. Riu gwithii uguo nginya mwene marigo maya ri. Akirigwo mukohori wa marigo maya akoragwo ku. Niguo. Agiki ngwiciria akihitha hau kahua-ini. Okay. Kawaida gakwa ni uyu njukite. Ihenya. Riu ndoka kurikia riratigarite rithire. Ugiko njuite na rio. Kisika njuite na rio. Na tondu mutumia ucio ni amenyire. Ndari kaire tukari ngumo ni undu wa mathina. Okay. Aija wari na ngumo ya mathina. Ti ngumo ate njega. Ni ngumo ya thina. Kaire tukange kahuragirwo guku barabara ni muthuri wako. Okay. Anyua yani ngumo ya maundu ma mathina. Ni ndanyita. Riu ni anyonire akionjira nyina Mwangi. Niwe. Mwira nini. Mandaiguire ta ngugwa. Tondu wono. Ni ndanyitwo. Niguo. Kirigo riu ngwika ngimwira nini. Ndarugamire hau tariri anduire tucira wake. Akithira ndukamake. Oya marigo macio gukahurite tuthie na nyumba. Tugithie gwake. Niguo. Akioruta kiondo kiariho kinene. Akinjikirira mirenge iri. Kirutira waru thito akinjikirira waru. Marigo maria. Na ngiro wahuta ringi ndukage guka. Niguo. No ndugathiage gutwita kwirite. Nona. Yani ndari na mathina maingi muno. Okay. Tugithie uguo tugigikara uguo tukigia kana gakeri ona mathina. Riu nona thina ni ura wiragwo wauma kwa Njongu ndikane ati ugathi kwa Njongu riu merie. To riu nugu athuka riu biu. Niguo. Kinya riu ndambia guthie ngiaragiria na bara. Distress. Tondu riu nginya ndaroka riu kana riu igwe athie na ndoi kana ari ciana. Na riu wina ciana igiri. Riu ndatuika gatumiro ka mbara.
ndahuragwo ma na riu ucio ngiathire reke ngwire aumaga ri oguo athie thiku igire agioka agakora hena thaburia ina tumairio hau hiyo ni vita niki ulitoa wapi haya karendaga wikari uguo ndiwe ukarigwa atire kwendaga ngikui ulitoa wapi chakula ni arume makuheire hiyo ni vita mbara maisha magikara uguo magithuka ugithii uguo ngiomireria miaka yo mugwanja haya ukumiriria miaka mugwanja wega tondu gwitu na kundu ari ucoke gwitu ni atumia mami ari atumia ra wigua nding'uri ikame gwitwo uguo wona wakura ni wakura atumia ngatha gucoka na nyumba na gwake ndoi wacoka gwikate wacoka ni no ni ko utikwega ni wekire atia no wathire uguo ni wathire uthii guthii niguo gucoka gutire na gwa guco that is how nda manage kumiriria miaka mugwanja to gwa gucoka ndiakire ombia riu hare hakinyire ngeigua asa ahandaga kwihika hika ni guthii ndirathii ala hakinyite hau riu ngakiambia gwethaga wira uguo ngathii kurora na bara gwetha wira ndaiguika nyuma gwetha wira haro ria nguhurwo gukinya ndu ngiuga atiriri kama mbaya ni mbaya ni he handu ndathire ngietha wira ngiona wira handu hari na lodging handu hari na kirabu kina lodging ngiheo wira wa gwika ate no akwaraga mariri na mundu ucio endagia kunga muikaragiria ndagika iria eka ate athii riu nigo ndambirie kuhinguka maitho kende gwete kuhinguka maitho tondu ndirikana muthenya umwe ngirira njikarite hau ngirira ri ngiona he karimbo kari ka Wangari wa Kambera akainaga nduire Misiri na ndigacoka kainaga nduire orago mami atandarama ni ndakamenya ndikarorete uguo ni ndakamenya ta kaine hanini ciana ciakwa nĩ ngũithukumĩra ndĩnyitie mũthiori ndĩkie mwari nĩguo handũ itarĩ na thayũ kaba ndũre itarĩ na mũthuri nyamutoe ũngĩndũria muoyo ndũire ũragwo mami otandarama ndaigua ũguo ngarĩra ndakwĩra ũkaine nĩ ũndũ wĩ mũndũ wĩ harĩa ũragerera kaũndũ ta kau kona nĩ niĩ ndĩrerwo rwimbo rũu ndaugire rũcokero ta maita ta 10 ũguo ngiuma hau nĩ ndarĩ nduĩte itua ngiuga atĩrĩrĩ nĩma to mũthuri tu okũndũria muoyo niĩ ndeka atĩa nĩ wauma nĩ ndakũra nĩguo ndakũrire ũguo ũgĩthiĩ ũkĩhata indo ciaku ciau ũrute kwau ndakorereirwo hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka atĩrĩrĩ mbagi-inĩ gwĩta gũbanga ngiruta handũ ngĩkĩraga mbagi-inĩ ndahũrirwo haro nginingĩ yani ndahũragwo ta kĩndũ gĩkũrĩo ona nyonaga Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ ndaumire kũndũ kũu ndĩtarĩ kĩga kiunĩku itha guoko kana kũgũrũ na magego nĩ ndaumire na mothe tondũ nĩ kũringwo tondũ ndahũragwo ta kĩndũ gĩgũcoka kĩrĩo gĩakua rĩu wahũrwo wakorerwo ngĩbanga nguo ciakwa rĩ niĩ ũcio ndahũrirwo gũgĩtuka ngĩhũragwo ngĩona rĩu ndikũinũka ũtukũ tũkĩrara ngĩhũragwo kĩroko harĩa acendũkĩire ũguo gũthi bata ndaumire ũguo ndaumire ndũgamĩte ũguo na ciana ndũkwamba gũkua ũkwamba gũthara muoyo waku ndacomokire atĩa ndokarĩ gũgacokera ciana thutha wa wiki ĩmwe rĩu ũguo nĩguo ndathire maica magĩgĩthiĩ ũguo ngĩambia rĩu wacoka kwanyu rĩu ndinacoka gwitũ ũracoka kũ no kũrĩa kũmwe gũtirĩ kũracenjia rĩu gũticokagwo so ndahapenire ngĩthiĩ kwĩ my sister ũngĩ wakomborete nyũmba handũ fulani ngĩthiĩ anake nĩ akoretwo ahetwo kana tũgĩikaikara nake mweri ũmwe wa kerĩ akĩnjĩra rĩu rĩ mathĩna ona gũkũ ndona no maingĩ ũgwĩka wega gwethe wĩra nĩguo ndakĩkire mathabu ngĩona ũiga nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ wa mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩ ũrĩkũ wa nyũmba nĩ kũrĩ wĩra wa nyũmba na ikĩngĩ mateng'eragĩra wĩra wa kĩrabu tondũ mũndũ nĩ wĩiguaga ũkĩ-advise nĩ andũ aingĩ ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ kũu gũtirĩ stress atĩ ũthiaga kũu ũgathekio mwena ũyũ ũgathekio mwena ũyũ stress ikariganĩra niĩ guo noguo ndekire mathabu ngĩona ngara nĩguo so ndathire ngĩona wĩra wa kĩrabu kĩambĩrĩria wĩra wa kĩrabu nĩguo ngĩruta mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ngĩigua ĩĩ maica nĩ mambia gũcenjia nĩguo
thikati tararumaga riu ni aruma njohero tende urekirage iharuruki ni irathiururuka uguo ni andu rimanye thiururukire thaa cigana ngikora riu maica ni mambia gwika ate kwagira ngiendia kirabu ngerekera riu kundu kirabu-ini akiri ciakwa ni cia seto pressure iria ndirari nacio nyingi nona ciambia kunyiha riu cire na hindi kwina CD no irabu ni ihuragwo nyimbo muno throughout kwakoragwo ni nyimbo kaundu kau no gathiaga na mbere na kunjikira riri undu ucio wa gucompose riu ku niko ndambire gucompose na niho nda compose rwimbo ruru rwakorwo mbere rwa rwendirie skiza rwetagwo kiria kaingo hitirie ndiraigua munyendi ndiganire ruguguo riu ni rwo ku inspire na hindi o uma mbara-ini kana we wainagira akenjuge tu ndainagira kana wonete mundu ungi tondu riu haha ni thire ni ugithekirio reke twarie ma tungithie handu uikaire tu ka innocent uguo gage guthekio riu no gugithiaga uguo ringi to mundu akiri wene ti waku ikari ni urikora kwa hindi urahura thimu akagakuo nikio ndiramuria kai mwendwa nguhitirie kana ningu rakaritie tondu riu nindirona kuri no nduraguthumbura ngoro-ini uguo ni muthuri wa guthekia riu kwi hindi ugukihura thimu ndikuoyo kwi hindi murarikanira ni guka akafiru riu hau rwimbo ruru rumire uguo ekerire muno ithiro rwimbo ta rumu irokire uguo rwimbo ruru ngithii na mbere na kwandika nyimbo ciakwa ngiandikaga kabuku-ini handu niguo riu hindi o riu warekondire ri ndarekondire 2020 I mean 2010 kuiguire 2010 niguo na no igua kirabu ndandiko 206 uguo ni hari na miaka na nyandikaga nyimbo cikarite cikarite o mabuku-ini ngiandika he muthuri umwe gukira kingora ngiandika kinjure niki wandikaga ngimwira ni nyimbo cia ndui nyimbo cia ndasi ciaku kana ciao ciakwa ukaina kana wike atia akithira ningo gwikira harambe ningwitithia ngwita arata akwa tukuorganize kaundu ungitaithika wike atia uhote kurekondi nyimbo ngigua ndi mundu mukenu muno na riu ri tondu wanjira wi hari wikiritwo inaga gospel ri niki gia gutwara mwena wa kuina ici ha gucenjia kuina ri wambe uririkane ndarereirwo kanitha-ini niguo no ngwiciria haha ndathire kuruta wira uyu wa kiria ri na kenjuge na tiguo niguo ni kiundu kiario thiini tondu riri tondu na hindi no raigua twi kanitha-ini turarerwo kanitha-ini ri ni kwari no nduturaga na my sister unumirire tugathi kwa my brother riria atahingite gwake tugathi tugekiraga kaseti ni akora na tukaseti twa Queen Jane tugekira tukandika muno tubuku-ini na tukahitha kuraihu muno tungiona ni tukurwo mukairaga nyimbo icio ni tukainaga riria twithui kana kuguo so ndingiuga ati niki giatumire tondu ngwicire undu ucio wari o kuu thiini niguo so that uguo niguo ndambirie gwika ate kwandika nyimbo cia ndasi na ngikirianga mathina uguo riu muthuri uria wari unjirite ni akunyonania na arata ri o hindi no ambia kuma organize ri ucio woragirwo na guku Kangundo ucio mubangagira kaharambe uria kubangagira arata nigetha mani support ucio woragirwo Kangundo ucio ningi mwihoko wakwa wa paragana gikiuga haicuru ugithii uguo gugikinya 2010 ngiumia ngiuga ningwika kaharambe niguo na ndio kaire tu uguo karitwo uguo gatoi maundu maingi ngiuga ningwika kaharambe riu ni tondu ndekire harambe ndiu nginya ikagwo atia no ni ndiratu andu ni aratana ni moe ni ndirenda kuina ni meguka niguo ona ndetete mari ageni ara ndahete kandi ciao cia guthi kuhorithia mbeca gutiri mundu okire onao ni gwagiukire arata hau uguo no gutiri mugeni gwokire harambe mbeca ciakwa iria ciothe mahothete mathirio nacio niki magitongire atia mathi uguo muthenya wa harambe makihoria thimu atiki makihoria thimu matiokire so riu ni ndakihapenire ni uguo harambe ndekire ati ni athire na mbere na ngiona 18,000 ndira 18,000 ngiona riu ndi mundu wi sawa riu no athie kuina no ndahapenire ngithie kwindu wa hapenire ngikora ndi Nyahururu I mean ndi gwitagwo ate mairo 6 aha Naikuru ndi hau naho ndathiete kurugamirira
kurugomera mundu kirabu-ini giake. Okay. Riu kindu kia mbere mbeca ici ni ndiraigua ngaitingĩigana tondu kuina njigua kuina ona 100,000. Riu ndiri muini njoine nake ati ni egukindara. Niguo. So nda happen ngikiuga riu ndathi Naikuru kugeria mbahati na kuo nyone na kuo nguthukuma mbeca ciga. Cigana riu niko ndakorania na muthuri wetagwo Nyuguto. Nyuguto mandiuka ni aturaga. Ukahia wa Nyuguto kana? Nyuguto wa Muthoni. Niko ndakorania na muthuri ucio. Nake amenyire o through kwandika nyimbo. Akangoraga haria ndari wira-ini ngiandika nyimbo. Akinjuria we na ngibona ni kwenda nyenda kuina. Riu ni wambirie kundarerire guthiaga wini ona kingua kindwara Nairobi. Okay. Atwaraga kirori. Akuaga irio cia ng'ombe. Tuthi nake Nairobi akindwara studio. Okay. Gwakigia. Okay. Akinjururia uguo kuguo ngikena muno riu ngiona riu ona ni ta nyinire. Tugicoka nake tukiura no tondu ndarimirwo ningi ni guikara Naikuru ngicoka gicagi. Okay. No ri 2020 akire ndacokaniriria tubesa twakwa. Ndari njokaniririe 30. Okay. Na ngithie studio. Na tondu raigua ni ndathie studio. Raigua ndutaga wira wa kirabu. Ni gutire mundu ndoi Nairobi. Ati ne ndathie studio kundu fulani. Okay. So riu ni tubesa twakwa ndatuigire account ngi wa ATM ngikira na ngikuruka Nairobi. Niguo. Gukinya tirumu ni ndakiuma ngari. Ndathie ku. Studio. Ku. Ndiwe. Na ndire mundu njui ati nguhurira thimu ndimwire ni ndoka kuinagirwo ku. Riu ndambiririe kuria andu Riveroli niku. Ngiragwo haha urugamite ni Riveroli. Atia. Ngiro Riveroli ti handu hetagwo Riveroli. Ni barabara ino itagwo atia? Tondu eciragia ni handu. Eciragia ni handu riu haria hainagirwo ni ho hetagwo Riveroli. Ngiro barabara ino yothe guikuruka uguo itagwo Riveroli kana River Road. Au. Ndukaniro. Gikiuga haicuru ni njukire ngikuruka na njira. Ndathie ngihuguraga uguo nyone handu hakiandikitwo music. Na ni mwana he handu ndaikurukire uguo ngiona handu handikitwo kigia music store. Okay. Ngimenya ni uguo ndakinya. Riu ndio ngino wabatire na gukurogongo. Riu ndio yari o haria mutaratara. Ona moro ira yetagwo mutaratara. Yari hau uguo. Ngimenya ni ndakinya kundu ni guku. Niguo. Ngiingira ngikora kaire tukakinjira guku tiku kuinagirwo. No riu ngithii ngorofa-ini ri urona haria ri. Wabate ko iguru pio ni gukora kundu kuinagirwo. Uguo niguo ndambatire uguo ngikora kundu kugwitagwo Simba Center. Uguo niguo ndakinyire. Simba Center. Okay. Ngigithie ngikora kwina andu meko thiini mara record. Na henda kanda ci haira hura ngita. Niguo. Ni recording irathi na mbere itu recording in progress. Niguo. Ngiuga mwana ni riu ndikigua laini mokaga Nairobi kuina magatunywo. Magatunywo nyimbo na magatunywo mbeca makainuka matari kindu. Niguo riu nyimbo cia kucika hindi iyo. Si kabuku-ini. Na ndire kindu kingitiga kabuku kau ke bag-ini. Na ka ATM gakwa. Yuga riu mwathani ndaithia ndigagikuria njigua gwikanagwo. Makithaka ngita magithaka riu nie nani ndugamite o hau nja. Mwanake umwe kwa kengaithia. Kijuria neki ugikire warugama hangi murai he ndoka kuina mwena u ndi wika ati we wika kiuga uguo maka ni ndathira hithi uguo akinjira gikare hau thi twarikia kuina ni tukwa tukwaria riu rigo tacoke tukimenyana nake kumbere niwe gwitagwo Mboya. Mboya wa ngita. Ni. Riu ciri urogari wa kanjira ni tukwaria. Okay. Atugikara ria kindariria ura guthiaga. Uria tuthia mundu ni endaga korwo na backup ni ukuhota kwembakira ngimuria ari kumbaki ni ndui. Kindira kubaki. Kikimwira kinjethere. Kinjethera Wangui. Akitera mufiki ungi wetagwo Wanjiru. Tugikibanga muthenya wa guka gwika atia? Kuina. Ngirarira Nairobi. Okay. Ndageire na gwa kuraria tondu Wangui twathire tukiraririra gwake. Okay. Muthenya wengi tugiuka studio. Tukiina na tukire na mukirikia. Ngiro ri mbadu no nginya heo kanya mukora getagwo master. Ngirara wa keri. Okay. Riu ningi muthenya wengi giuka ngikiro mastering na ngeino. Okay, inoka. Ndainuka gutire mundu njoi ni yungi riu tiga ahikia cio ndame na Mboya. Ni ndathie. Riu ndacoka ri otho ni ndatigire ndacoka ri ni ndathire ri ngiambia kuoya ngitha mbeca ingi ningi ngiambia kuoya video na kugwitu gicagi. Riu in the process ya kuoya video ri mundu ucio wa video ka gwikirwo editing Nairobi.
so okire o Simba Center no ni ndiwe tondu ni ndego sigi njetereire ki njetereire ndehero kamukwa gakwa niguo gakire editedi na ni ge full riu niguo anjirire atiriri ngimwira ihi ni no nyende gwika kumiona ugu ihana nigetha nyambe nyone kana ni thaka katitha akinjira muthenya mwe tugaikuruka nake tugiikuruka nake Nairobi tugikuo Simba Center iriku ngikora Njepe ni uramwikira atia ni uramwendetira tukiaria na Njepe ugo ngimwira ni mundu atwaraga rwimbo rwake atia kwa radio agikinjira ni tugwetha mundu tunginengera na ngimwira sawa ni ngugutigira ungikona mundu ni ukanjira tuhikara uguo matuko maigana urwe niguo acoka akahurira kanjira ne eraneanire gwa coro na rukihurwo immediately riu akihurwo no akiona stage ni cinge ikirwa mukira makiambia kunjetha ruru figaiti riu ni mambia kunjetha gutiri mundu njui Nairobi riu tiga riu ni Njepe ucio na nginya mbaithe onake twa communicate gathuru kanda ino yanje yagira mbica ona so riu makiambia kunjetha makianirira tumeme-ini mundu wi muhikio amwire oke atia arehe rwimbo rwake ni turarwenda niguo ngikota guo ngiuka Nairobi na ngirehe nyimbo na ngicoka gicagi ni ndo ndirendia kirabu ugacie kwina wira ungi ndiraruta no ndirendia kirabu riu ni twagiikarire uguo rwimbo rukiambia kuhurwo rimwe ndora maica makwa ngona tari mahana kumkumbagia niki kumkumbagia itauragwo twist of fate ni maundu mathiaga uria twekwendete riu rwimbo rwambia guthako niguo ni ndiwe riu kuga ati nikuo gwitagwo ati ni kuhiti ni I don't know niguo ni ndio kuria ndira hingura micuba na ni uhitire ni ndio rwimbo ruhurirwo rurahurwo ta maita 10 muthenya kana 20 gutiri station itahuraga rwimbo maita kuma 10 muthenya ni ndio uguo ni kuga ati niguo ndio kuria ndirendia njohi na gutikiri mundu uranjira ukai ni wagirwo ni gukorwo getha mbeca ni uhitire mundu nduke I don't know hakuna mtu atagutire mundu rakwira uke we CD gutire no riu niguo riu ndaigua ni rwimbo ururathire na kiriria ciokire mbere ni ciokire atiriri nguhura thimu kuria Nairobi kanda ino ya mbica ndimire indutire CD ta 200 tondu andu ni manjuragia CD cieko ngoka ndimenderia ngiambia cioka cia mbere 200 ngiciendia muthenya umwe ala igana ngiona ukari mbeca kai gutongaga ucio ndatiga wira wa kwendia kirabu hau ndautigire uguo ngitumana 400 CD 400 riu hau riu mbeca iria ndendirie cia mbere ndagurire karendio kange karendio gaka ni gwakoraga speaker na kambagi ga gukua CD riu ni gutama kibara ni ndiramenya uhoro wa guperform ni gutama kibara ri niguo kwendia CD kana ino yitagwo Jose kiugo kimwe ri ungimiuria no ikire kiugo kimwe Jose tucemanitie nake muno Nyeri turia huriku muno ni angathia ri muhuriku za Jose ari muhuriku riu twacemanagia kau tukomaniria we mwana ucio uma wina mbeca kuhana uguo no kwiyumia uguo riu niguo kera nawe githio uranirie kiatia niguo yani ni ndendirie ngendia riu nona musimu ucio wa rwimbo ucio ugiuka riu ngokihana ta weka atia ni rwimbo rutiguturaga hindi ciothe ni gukaga rungi na rugeka atia rugakikarira ruru rungi so kuri andu manjuragia ka na niguo ndeinite rwimbo rwa hinya ri tikairo ta haire mbeca mbeca cia hitukire atia mbeca cia hitukire uguo uri ogicagi ndiri ogicagi ramenya season yaku ni kinyi ni sijui na ndiri na mundu uranjira pesa ilipita hivyo no ngakiuga na wega kire ndakionire na tusi na guku Nairobi gutiri andu mararwendia ni rurendio no ri gwiciria duti ni maretia tondu ndigo kimagweta ritwa to ni ndera gwatiriri hari andu manjira rwimbo ruru rwaku ri hena andu mararwenda yanga ngania marenda cigana hena kirenda cindigana ungi arenda igana uguo no mbeca iria nginyira maranjira rwimbo ruraguru 50 yani kwari ona tumathina twari hau twingi ni rwendirio muno rwimbo ru ni rwamenya ndo rutia ndaithirie ngakiuga ngai no mwihokeku undu na ihinda riaguo ngagithio guo ndaina figa 80
Niguo. Nindokire ngeina 2012 ngeina ndume rwimbo rwitagwo nduma ya mwanake. Nduma ya mwanake tahutia. Ithe wa ciana ke ngurie mana unjokerie Kaio ahikirie ndari ngiture na ihera Ondigire muci ugithio ukihika mung'etho Ciana ciaku no kiriro muhitukanagira bara ona ngirira ti urimu Menya wa mane ari rugo Gukwira wigue kanorege atio ni nduma ya mwanake. We. Na niguo wakiri nginya na kiria na mbuthi. Na riu figa itu wambite ukaruta ku rwimbo ru. Rwimbo ruru o hindi no ndirendia kirabu ri. Figa itu yaumire riri. Ngiendia kirabu he kanda twendanire nayo. Kande ori ndari violent muno. I was very violent. Gusira ni masters maranda makuranda umete. Ndari violent muno. Dukare ro twaruaga muno nayo. Yari bouncer ya kirabu. Ari ro kirwa na bouncer. No rasigana. No rejigana. Riu ahuraga ma. Anda muraga ruhiru mwe nona Okay. Na ngaikirio ngari ngainukio. Riu neraga ne ndo atirire. Achana na aka kamutu akana kao vyovyo. Okay. Si utafute hata kasichana kafiga itu huku na vile ni twingi. Oh. Riu muthenya umwe ne maugire ngeiguaga. Au ndarakarite. Yani rero tigane na wethe figa iti. Riu baruru kiriate. Ndathire nyumba ngiriraga. Tore ndainukirio ndi mucamurange. Okay. Ngithie ngiandika rwimbo ru na rugeigana na muigana ukigana. Ta hutia. Ndarwandikire muthenya ucio kiroko ndimurie na ndimuhure. Ndarukeigana. Wari muri u hindi yo. Obvious. Tukaragia ma. Ndanyuite sonda. Tianyuite sonda. Asa. Mimi no marakara. Ira marakara inge muno. Ate makauga ndeo na niguo mundu ndimwendete riu tari na marakara macio mandu acio. Hutia gifungo na chorus yo ringi. Makuguragira njoi urio magutare. Ukero ndire mwega tindire figa iti. Na ni wirura magia mono ria twendanite. Mutumia ti kiuga, mutumia ti shepu. Mere no mere ringi mutumia ni mituo. Chorus. Maraiga unde ucaria figa iti. Na figa iti no iria ciarĩ na John wanyu cia muinagia tambiri. Maraiga unde Kai John wa figa Ego gwetagwo kuihuria. Ni kuihuria rwimbo. Okay. Toro ndungikiandika uma mutheri wa rwimbo ni koragwo ni wethaga spices. Niguo. Cia go complete either a stanza or anything. Uguo ruwe kaingĩ nyĩmbo ciaku wandĩkaga kũringana na yo personal life. Ndandĩkaga na experience. Okay. Yeah. No gĩkĩinĩra kanda na rwimbo rũkĩhiti. Ngĩmĩinĩra. No hiti ndĩgũgwetha. Ndĩgũgwetha twatikanire. Okay. Toro nayo hindi no ndaina ri. Riu nayo ni hindi insistire riu riu no nginya uhike. Ikuhikie. Gutiri undu ungi riu arenda tuthie mucii tugake mucii na ndari no undu ungi arenda na kana ni kuigua. Tuinuke tugake mucii. Okay. Ai ndeka mathabu ngiona ndathie kuhika ri. Na riu mundu uyu ari mu strict ri. Konera kuhura mutahikanĩtie ri. Ngauma nyumba njuge ndathie rwimbo. Ndungiuma. Haya ni waina ruru rungi. Haya tuthi na mbere. Riu ndaina ruru rungi. Aturugwitagwo nduma ya. Rwitagwo nduma ya mwanake. Nduma ya mwanake. Na hakire ona nyimbo ingi kadhaa hau uguo. Rwimbo ruru tiathire handu ona ha. Ona ruru uguo. Gitumi kire itangikwira ni kiriku. Tondu ndakiruheanire. Hindi ru ndikimenyanire na andu nginya ma presenters. Ndina arata ingi Nairobi. But iyo song aikwenda. Ona ndigwicira ni andu ingi marui mangiruiga no marigonirwo au. Okay. Tugithi uguo riu that was 2012. Mwaka ucio noguo mamu apacire. Pole. Mamu apacire ngimboeka ni gicagi ngirigo ni kiendelea kariu rekethie Nairobi. Ngiuka Nairobi 2013. Okay. Kwari March hindi ya swearing in ya Uhuru. Niguo ndaingirire Nairobi. Niguo. Ngiuka ndiciragia nguka ngore riu atira wa kuina naguo ni muhuthu. Kora naguo no urio mathina maguo. Niguo. Ugikona mundu urakwira uka tuinage nawe reke nguire. Ni ugerangetie. Ni haritu. Ni ugereire no kagererwo. Niguo. No kagererwo. Ni ukugerera njira nyingi no gererwo ni maundu maingi. Ni reke nguire ngiambia kurigurigwa iguthiaga atia.
ukubuturire kari uri kuyo oguo kahora nako karimbo kakiambia kuhe tu pesa twasikiza. Okay, riu figa ici so riu ndaga wira wa kuina ni ndora tu pesa twasikiza. So ndahotire guthomithia ciana ciakwa uguo 2015 igikinya ngiruta rwimbo rwa gatatu rwitagwo Mbuyu Mbandia. Still rwimbo ruru rutiathire uria nda expectaga. Okay. Toria figa itu rwathiite itangi kuhe gitumi kana ngwire ni atia gwathiaga na ruru rutiathire wega rwetagwo Mbuyu Mbandia. Angora ni rurenda kuriganira tondu kai rurarurikana ni hari rwimbo rwetagwo aruga mwe niri na rwimbo rwetagwo Thaka Nduriago. Iro rwimbo nguinatega matu tondu ndari jigua niri matu na ndinde kweri maguru riria ndakwendete wathekaga nie ngirira tatua gukwariria ukiraga ndari ukandiganie ngiariria uthaka nduriagwo koroni uriagwo manie ndigiagutigire macinda ngiathire cirunda ngiagutigire niungiri na mucii waku. Ndakwira wainaga na no winaga atia to wainaga you are so talented. Ndio wale wa 2015 no na rutinathie wega. Okay. Uthi uru maisa riu no ndirambia gutukanirwo kwani kuthiaga atia nginya hindio nginya show ndurathie ku perform irabu ngi ndirathie. Okay. Riu hindio ni nyambirie guthie show. Okay. Ndirathie show na koroti so often ndirathie at least one uguo tugithie uguo riu raigua ni twa 2017 kiambiriria kugia na tumathina uguo twa mwiri ngakoragwo riu uini ni urahana ta urarituha gitumi kiria itangikwira niki tondu nakinyire handu ni urathie show ikaga. Okay. Ora ni nguthie handu kirabu-ini tukaria na mundu tukarikanira ni nguthie wira tutana kinya nginya muthenya ni wa wira ni muthenya munari mundu ucio akanjira hena kaundu koneka ni ngukuhurira wira ugatira undu ucio ugicokera maita makirota maita 10 na kindu na ti mundu umwe no na ni ugutukanirwo ukarigo what is happening. Murari mukaria na mundu na mukarikanira na mugatigira muthenya ni wa muna niguo wa wira uikarite uguo kona ka message let's postpone this until further notice. Kaundu kataka kangicokera no na ni ugutukanirwo muno riu ni ngiambia kurigo kai wi ni urathi atia riu ngiambiria guthii gicagi ngiambia kurima riu no acoka gicagi ndiwona ti gucoka na mirigo yakwa ndirauma Nairobi ngathi gicagi kurima ngihanda marigo muno kundu kwari ku ngitheria ngihanda marigo maria makwa ndahanda ta ndamahanda na thina muingi uguo macio o hindi macuhia marigo ma mbere ri na makura ri makinyitwo ni thina itoi ndamenya nginya umuthi ndikanirwo na irigo rigiciara riaciara rikoma rikagwa irigo rigaciara rigaikurukia mwongoro rikaikara uguo rikagwa ngiuria kai kurathia atia kai gwakwa kwega ari na kwi kitukanirwo ngingi matigana namo ngicoka Nairobi gucoka Nairobi riu 2018 ri niho riu thina wakwa ure munene wanyitira niguo ndiamenyaga kari ndari na thina wa cukari. Okay. Othori kuringana na uria ndacokaga utaririo mbandae ni ndagitari ni ndonire symptoms ta iria ndaiguaga ni tacio guciria no anyambitie na hau kabere so hindi ona ndakorire ndina thina wa cukari to nikio igwaga hau kabere ni kuri undu tari ngunywa cai wa cukari ngaigua thiurura ngaigua ndirona wega bariago ni kiongo uguo yundu to maundu fani uguo o mwaka ucio no uguo ucio ndathie muthenya umwe nyinamite uguo ngithambia nguo ri ngigua kindu kiunika mugongo ngigua tari kindu kiunika uria ugunaga kigogo ngigua mugongo wakwa waunika uguo na ngirigo ni ate na ngitwe no kaundu kanini no ndageria kuinamuka ni ndaremirwo ni kuinamuka na ngingira nyumba nyinamite ngikoma gitini ngicira reke merie diclofenac nigetha nyume ndikie ndikie wiro ria nguruta ngimeria ndawa ngikora after ithaa rimwe gutiri undu ndiraigua change
So thina wambirie atia Uguo. thina wambirie uguo thiko ya keri na ya gatatu ndari mundu utareruta hari ari riu ni ndarwara after gutwarwo Mama Lucy ndatwarwo na gukura ngata St Mary ndatwarwo riu ndarifayo thiiki ndathi Kijabi riu thina riu niwe ingihire riu ndingitwara ndingirugamia ndingitwara nginya kioro riu ndingikira riu thina nona ni waingira mwiri ninya ndona tari itheru ndiona tari undu serious ndona ndi rucio ni ngokira ndi sawa antiri ngikira handu ngiona he ndi harire mbeca ciakwa ni ithire njirani riu reke njira-ini tikwega niho ndetanĩire ahiki aigana na magĩũka gwakwa makĩnjĩra rĩu tũgwĩka ũguo tũhingũre ka ngurubu ka WhatsApp twĩte arata aigana ũna tũgĩkuongerera tũbeca twa treatment niĩ ndathire thibitarĩ ngĩhara na ndirĩ nginya ndĩragĩra rĩu nĩ cukari na mũgongo nĩunĩkire nderwo nĩ disc cikarĩire nerves thĩna ũcio wandĩa mũno ngĩthiĩ ũguo ngĩhe handũ hakinyire rĩu ngĩhana ta ngwĩtwara na cuma rĩu nĩ ndera andũ aitũ kai mongire tondũ Nairobi ĩno nĩ ngũkuĩra gũkũ makĩngĩra ngĩtwarwo gĩcagi nĩ ndaikarire ũguo 2019 nyona mathĩna ngikinya handũ ngĩambia gũthiĩ no ndathiaga na cuma ngikinya handũ rĩu ngĩambĩrĩria gwĩtwara ngogu rĩu nĩ ndukanĩirwo maica nĩ mathũkire tiguo twoka 2020 gukinya ri my son ni anjoinaga college so kwari January ngithie ngiriha college na kingira riu naruta kumbia cia kuriha no tumaundu uguo no igwa tuskiza no tuheaga tuciringi uguo twire tutatu niguo uguo riu ni ndamurihira college niguo aingira February corona ndia strike March niguo na hiyo hindi no corona ira strike ni ndari bangite event ya go celebrate 10 years in music so ni ndamenyaga ona corona ndariha college ndatigwo itari kindu ri nigwika event ona ndeka ka event kau ni ndikaga ciringi ciakwa igire ithatu so ni ngucokereria niguo riu ndore wanjuragire muno ngoro ta hura mbica riu date yakwa yari ya Good Friday corona ya strike mbere tondũ ya strike March ndikariganĩrwo kinya matuko maria ngutura ndumire Nairobi mweri 19 March ngiuga na tondũ rĩu nĩ kũhinga gũkũ lockdown ri ndireke thiĩ gĩcagi ndikahingĩrio Nairobi na nĩ niĩ itarĩ onake ngĩthiĩ gĩcagi rĩu gathĩna rĩu kwambĩrĩria kũhuha mĩrũri rĩu nĩho thĩna wanyambĩrĩria ndirĩ onake event ira harĩa ndĩrehokete nĩ ya kanjũ gutire riu ni kwagia ni lockdown riu ni nyumba ina Nairobi no iretara mbeca rariro ndidarandigithiria ikundi na itatu cia tumia nicio ici moni rekere njugere ngikorwo ndari mundu ari na stress nyingi muno riu cukari ukiambata ukienda kunjuraga thonda wageragia kuhorerio ndurahorereki ngikorwo ndari na thina mwingi muno ngikoma thibitari ria mbere Ndivyo ndakoma ona kuu Kiruguya ndivyo ndakoma ndacoka kwira ati no thina no complications ya sukari tonde thuite mwiri kuma haha guikuruka na guku no igwa nda affected kuma Njohero nafsi cia hinyi tore cia kuma Njohero ndethua mwiri guikuruka na guku ngetihangia ta nyora tari ayibu tari gwiraga uria ethuaga nagetihangia ironda ni gwithua so ndakoma thibitari riu ni ndukanĩirwo ngakinya handu ngenda kwĩyũraga ona ngeka mathabu mega muno na makaingĩrana na ndũrakĩhũrĩra inya arĩa moinaga nao riu ũrahũrĩra no the marauga no corona kana mwamenya na wega nigo marauga no corona ndio gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ niguo marauga gũtirĩ kwega tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũragĩ perform handu nĩ ma mathĩna makĩingĩha muno makiria ndagithire uguo haria lockdown ya liftirwo mathabu maria ndekire mathabu maguka kugira indo ciakwa Nairobi to riu na kire ndiroka guikara Nairobi nakio niki sina pesa I don't have anything I don't have hope
ndire na nginya mwirigiriro wa rucio riu ndonaga gukua ngiukira na ngigugitukana gugikia ndonaga o gukua gutiri undu ngi ndonaga tondu korwo no hote guthariria thina ucio umwe kwa umwe mari mathina maingi muno riu ni urona mundu urehokagwo kwao mundu uronagwo kwao uria niwe uria munene muno kwao uria niwe ungienda kina kwao uria niwe ungitio riu ati munene na nginya riu ati itura andu ni moyo uria ni mundu munene ni mundu wa bata utuikire nginya ndurenda kumira hau barabara tondu urumira ukonaga andu othe tari we mararia uhoro waku na makwaria na kwaria no mekwaria tondu reke mauga ni arari na mbia araitanga uguo tondu makigua ritwa-ini ni moire ri mbeca ni twagithirio uguo ngiuka na ngithama Nairobi ngithi Mwea ni hagire na musamaria mwema wandiheire mbiro ya kiria itagwo atia rent ya mieri iyo ndaikarite gicagi agitikira guka kunikiria agikiria na ngithama ngithi Mwea riu ni ndathie Mwea ngithi Mwea reke njuge ndiendia gukombora ndathia guikara handu hariho titekuhatariria muno niki reke njuge ndathia guikara hakwa haku handu twagurite kahinda keho na muthuri fulani mukaguranira muthuri waku kana reke ndimwite muthuri wakwa ona korwo njigua mundu arago ni wa mundu ena certificate kana ena gicuhi no ari o murata ona riu no murata ni wa matuko maingi so ndathia guikara gwakwa ndira ndakinyire kuu ningi mathe gukiimba reke tuge mundu utara wikarania na mundu nyumba imwe ndungimenya mundu akoragwo hana atia hawezi jua mtu to tari tu na haha no tuthekagie no tutheke tuitie sonda tunywe ona twirane tuthi haria swimu yani maisha mau maiguru mathaka no muthira mukaingira nyumba na mundu ucio ni ndi ukamenya very colors cia mundu uyu riu ambiririe ritho ria arakorwaga na riogo rihana wendo ricenjie ambiririe gukuonia riu no you under my territory yani mtu akambandirika agicenjia piu undu nda haisia ningi pressure na sukari uria riu ningi ni ciatukana na mwiri uria nduri woka wega bado ingeigua asa ngiririkana rwimbo ruria handu itari na thayo ri kabandu itari na mundu uriku niguo ngingetha nyumba ngikombora nyumba riu to ndakombora nyumba no igwa ndaumire Nairobi itari onake ni riu ni ndathie ningi guku ni kwarema ni ndakombora nyumba tito ndakombora nyumba ndiakomborire nyumba ya mbeca nyingi ndakomborire nyumba ya less than 5,000 riu to ndamikombora na ndera mwene ngakuriha mweri cigana ona ri ciku mbeca utiri sina that is less than 5,000 mathina mambiriria tugirwa na mutumia ucio muno tugithumburananga muno mwene broti tugithumburana undu ni tararaga nginya na pressure ciakwa ukira kiroko ukite gwakwa ndiuka ndirona wina thina na niwe uyu riu arakwagagirie ningi riu wagaria gwiciria dunia ni mwena uriku koragwo mwega ukona ngagutire weka mathabu ukona gukorwo gwikwega muno ukua thini ta gukua ni kwega tondu mundu akua ri takoragwo na thina ungi no kuhorera twagaga ni ndagagio riu ni ndarwara kiongo giakwa ni ndwarire nduraga nyumba nginya ngiuma nja ndirauma ngacuthia kwina mundu uguo ngauma ngathii ngagiragira na hau tunyeni kana ki ngacoka ni ndathinikire muno nginyitwo ni stress ngituika so depressed undu nditauma nginya nyumba riu he arata fulani mamenyire ni ndokire Mwea wa kuu Mwea makiambia gukaga kuhurira thimu uka tucemania guku katucemania handu fulani riu tugathii twacemania mundu akahe 500 niguo wethie gure mutu uguo tugithi tugaikaranga uguo no igua ndirona thina tondu na mundu ahe 500 ri ndanandehera nyumba ndana solve mathina makwa ni ma riu ndaikarire ngika mathabu ngiuga atiriri indi ngiambiriria wira wa huka
ndeka mathabu ngona riu ciringi ici igiri mwathani wakwa ni ikagomana ngiririkana kwi handu ndageragira Nairobi ndonaga hakiendio material fulani na material icio ni ndaciroraga na ngona no itume kindu fulani ucio he handu ndakwamuririe uguo mbeca ta 5,000 ngiharuruka Nairobi riu no watiganiria kuina riu kuina ona gutire kiongo ona haigana uguo gutire kiongo tondu riu ona ndirageria gwiciria ndiraina ki ndiraina ku no nyendete akuhe wira gutire niguo ni ndega ngona gutire mundu nginya ngihe wira tondu ndona andu othe ni thu ciakwa matinyendete niguo ngiharuruka Nairobi ngiuka ngigura material iria ngiambata kigicagi niguo ndathire ngiambia gucitinangia inyetha cia thuri ngionio gucina uria mundu atinangagia ni uria atumaga ndi hakunyita ne nyitaga kaundu na ihenya ngiambiriria gwika atia gutinangia inyetha riu thori ndacituma nicio ici ni ndatuma na ni ndacikira mbagi ndathie kwendia ku kuri andu ariku o aria manjui kana ngi matanjui maski ciario ku ngai ni ndikira maski ngikira ngobia riu ndathie kwendia muthenya wa mbere Kenya bengo tondu ndathie kwendia ni ndio ndio ni njui ndi figa 8 aria uria witagwo ni ndu figa 8 either aria ndirendagia kwina manjui na kwina ngi matanjui riu ndathire ngikara handu na murigo wakwa uguo riu ndirarigwa atiri mundu ambagia atia nguruta atia riu ngumera atia ndimere ni kwendia ndirendia murigo wakwa uria mbagi riu ngumera atia ngikara nginya ngiuga ni ndaci ngigukira ngicoka nyumba riu ndathi nyumba ningi ngirira ngirigo riu ni atia ndeka riu ndaremwo ni kwendia niki ani huthire mbia kirira ngicoka muthenya wa keri ngikira ngithamba murigo ngio ringi ngithio handu karabu-ini kangi ningi ngikara thi reke ngwire ndageria kuruta murigo riu ndona ta nguthie kwenderia mundu anjire figa 8 ni ngikara naguo ngiuga ni ndainuka riu ngithie kuma he muthuri wanjuririe atiriri muiritu he muthenya ungi ndirakuonire haha ni ndu ukaga nayo guku na muhuko na ugacoka ukauma toko ni mbomu turehagira guku ngora sani ndire na uru na mundu ukava karathi ha ni ndu imbagi-ini no na ni kuruta thaa ici ndibandi na uru ni indo cia kwendia toa ngiruta riu ndarutire aki riu ni uria wina indo njega riu ukwendagiria ugutwaraga ku ugutwaraga ku riu wikarite na indo haha na ni guthio ti guthia tambe undorere kira gikunjiganira ngimurora ndorera kingi rorera mundu uria giake na muhiki uria kimwe no uria kimwe akigura cia 1,000 ati ngiuga atiriri haiya kai guthiaga atia ni ndendia ngiukira ndi mundu mukenu muno tukubangiri ngithie ngiinuka ringi hariria muthenya uyu ungi ngiumira riu ni ndakorirwo ngiruta kawira kau uguo riu wagia na confidence riu ningiire na confidence riu ona nini ndirathie ngimetaga na kuu barabara urekira maski ni kae ngwaga kumikira tondu ndaga kumikira ndu ni ngumenywo niguo riu ndekira maski na ngacoka ngekira ngobia ngagucia ati no riu gukiria kundu ndiuka ni rahura mbica mundu ucio witagwo figa 8 ni andu athiete uguo athi kwendia ni huka riu ni uranyona madakwira thiete uguo uka urandia atia yona mundu akuria uguo ni arandora atia Mutamaski niguo ngugurire kae wari ho yuko biruta toa hizi vitu unyure yumuragiria corona ethire toa hizi vitu mundu agatua maski aiya kari we uyu kari uria wina figa 8 kai ni ke ngwire uri gwatha ku ni ukuigua to feinti manga igua ruo ngoro kamera hasatini niwe tiwe no kwanza akaruta rwimbo iruru niwe tiwe no ucio thimu-ini njira ikana tiwe uyu riu hindi maguru mathirire mbere ya andu na unyitete tumirigo twaku uguo ni tukwendagia nwe ukuria ciuria igire gia gatatu ndungicokia ni maithori
tondu urageria gwiciria atiriri uhi mundu ni oi maria ndiragerera mundu ni oi kire ara ngereire ngigakinya haha ngigakinya gutwitura gwika undu toyo ndoi riu mundu uyu mangumwira ate wetha undu wa kumwira ukaga ukambia kurira niguo kenyenderia kimwe tutigage guthenia buri ukenderia mundu kimwe una hinya wa guthie na mbere nduri riu ngaigua riu no nyinukire tuma mundu ucio ni anina hinya uria nyuma naguo kainuka riu ngoretwo na karugendo ka muthemba tocio nginya harakinya handu riu no igua thina uria wari wa 2018 thina uria wari wa 2018 urambia kururumuka ni undu wa guthie muno gucire mugongo ucio uratuika triggered riu ndiraremwo ni guthie ringi undu ndirakinyite handu ningi ngaganda mwiri ati riu ningiona nginya ndiurire ndingenda kuma urire ndingiuma ningwita mundu anjikarie thi nyume riu ndiratiga guthie ndirarugamia nginya wira uriku so eke njuge maica matikoretwo mega uguo niguo andu aingi moragia mundu athire ku ni ngiraga rimwe ngarigongwira andu ndathire ku niguo tondu o mundu anjanjaga ibuku kuringana na understanding yake na ngina manjanjagi mundu kuringana na uria mundu ekwenda niguo riu kuri ugukujanji uge huyu alikuanga tajiri huyu alikuanga songo ni kuji amejimwaga mwaga tu hivi niona yeye mtu anakujaji venye anataka riu nandakigeria kuyuria ndari songo tha cigana wali kana karugano karia gakori kakiga haithiru niguo tondu maundu ndanageria maingi tariu he handu ndiganirwo ni gukwira itanoka kurwara nigetha njuke ndware hau 2018 ri he handu ngukwirite handu takinyite ngarusu hope in music to ni ndakinyite handu nditamenyaga ni thina uriku wandiaga kana ni cukari wandite memory yakwa kana niki ndahe handu ndakinyite ngate memory undu ndathiaga ku perform Juka ndirona rugamite stage ukiina na hindi andu maihoire kirabu uguo marathakirwo ngita ya figaiti kuina kifasi ya mbere uguo ngariganiro fasi ya kirira gwate atiki yeah I'm talking about my song ngariganiro ovasi ya kirira gwate ala na we stage memory ikora nekora negathira kagira gwiciria uru ni rukurungirwa Queen Jane mundu ainaga hero ruinagona ngaina line ya mbere ya keri kora wa no yo ari murimu mi ndiwe ndimenya kana ni murimu ni sukari akoro ni ukiriaga mundu nginya memory nginya I don't know riu hau ni ndakinyire uguo ngembia nginya kurusa open music na riu wariganirwo guthia atia riu hau mundu gaga 1 2 3 samara ukana ni urehirwo ya kera ndo na ni muguthiete na wange guteithia kana backup riu hau ni ho riu hao kwaga ni to ni ukwira andu reke itombe tunywe mundu suva igire tucoke ni macini tugutestaga macini tukugeragia ukiuma hau tanjira kana we kana urikuigua ate watengera kona riu no ambire nyume haha thie handu ndehithe nyambe ndire riu ningi tondu riu ni ndiramenya ni atakurathi I don't know what is happening in my life riu andu aria angi nao makiigua uguo tondu mundu ndakiaga andu ciake ri magakena magatheka andu ari kuriu kuri andu oini enzako megukiigua turugana tatu uguo magatheka muno magakena muno maigua ni urathire stage urariganirwo ni kuina ini aini riu arataku ini hizi hakuna kitu anaweza fanya anga bura o mundu magakena muno na ngagikinyagirwo ni uhoro uria marakena maigua hena handu ndira perform nginya ni magagutumana magatuma mundu specifically uende hapo usurvey venye kunaenda ni airetu kana ni airetu uthi handu kana maka make sure ni magia na contact ya mundu wako utuambie venye atafanya utwiri uria ka perform ndatura ndi monitored na hendo ni hindi ya thina unyimbire kunyimbira ndiramenya niki akirandia it was so bad ni hau ndagikorwo ndina nganja muno ati murimu ucio wari murimu wa kawaida we ni ndio na atari thina wa sukari tondu ndio na gatari guo no ni ndiga nguga ni ndui tondu kindu takire na wira wake ndungiota kuga ni giki
no hatire mundu mwari na bara nake wingi gutingiaga mare okuo mare okuo ona moigaga ata nishinda ataenda mbali kuniliko kuri okuo maugaga oguo ahiki kana arume ahiki ona ange mare okuo na mare okuo na mundu ni athia kuria wira kundu akorio yitagwo tia kauga yitagwo figure 8 agathi na ni nyane riu kuri arathie kuga ni yitagwo figure 8 ni kundu njuikaine ngahurirwo thimu ngero hena muhikie haha ara oka kuhoya wira arauga yitagwo figure 8 twamuria kae kuri figure 8 cigana nikio twakuhurira aigua uguo akora kubu na ni andu moikaine ni andu moikaine ate mugo no riu ndingikigweta mundu rita to muno makiuwe mundu agathi kuhoya ritwa wira na ritwa riako na no marauga ndo kuri wange na no wasi marauga tangingira ndakangira uguo maundu mani themba teo no riu kwiragwo undu utari na wira waguo ri niguo tungika atia nima ona igoti ni ndigwa undu ungiaga wira wirago ona siro ngitwara igoti ndi wage evidence ri tondu ni tapia weciragia hihi hau wake gweta wira tondu ni ukurigwo atiriri how comes kurathi atia ici ni thuna ni mana iratengerania nawe no ni cokire wakinyirwo ni kindu ta giki kia njono na ti kindu ati urari nakio wona ugiciria atia niguo ndukona tari tho ici hihi irakunoha riu wewe weciria uguo kona ni ngona tari cio tondu na ndeka mathabu ma sukari ri sukari kweri no undi ukindi undi nginya haungi ati ni ndirariganirwo nginya ni rwimbo rwako ndungiriganirwo ni maundu mothe no riganirwo ni kindu giaku riu andaigwa nginya wanjira marigo wathie kuhanda magwa marigo na mondathie ndahanda manyitwo ni sukari wake manyitwo ni mucio no sukari kweri nginya thaa ici marigo mau ona ndiwe uria mahanite ona ndiendaga guikuruka na kuria mari no njigua mundu enda gutua thia na kugutwira mburi marigo irigo ria rugamaga rikeguithia mathina make hana uguo no maingi no ngai no mwihokeku riu kindu kira kirathumbura thaa ici ni mwiri ucio wakwa tondu mwiri ucio wakwa ni naguo ti mwega ni uracoka ugacokerwo ni thina wa nerves niguo ndingi nona ngaremo ningi ni guthie wira uyu wakwa wa guthie naguo riu no gagicoka ukanyitana niguo karigwa atiriri kai muturire wikaraga atia saimo ukai mirigo igakiuma mundu akinya miaka igana mundu agakihuruka akinya miaka igana riu haria ukigua mundu muini uga aina akauga ati njuragia thina uyu gathira ri ndi agehurukite tinyu agehurukite karigwo kai gakihuruka ri riu thaa ici gutiri undu ureka thitha ici gutiri undu ngoretwo ngika mwana ni arikire thukuru we waingira kire mwana riu no igwa ni ahingiririo ni covid ahingiririo ni corona ri gwathirio guo mbeca iria ndarihite cia tamu iyo ndarihite ri mierio ndathomire tondu ona gwithomithio naki wathirio guo ni ngoretwo ndi moya ndikaraga ngurubani ni njuĩ andu a ngurubani ni manjuĩ othuri ni hindi ndaruta mask ni hindi marambirie kumenya aca magayuka riwe watwendagiria inyatha kamera no nie aya nani na no windite hitukite mundu akamwiri uri kiuria kiu ngorago ndi muhituku by the way na tahende onda kohire ndagea na challenge ingi mundu akanjuria ta ikurukia mask yo hanini na siwe ndio unaimpanga figure 8 marawe hiyo mambo uko nayo fanya hivi kunikuta mahali kuko na show uniulize swali kama hiyo lakini hapa uniulize nauza aje hizo uri ndio na mundu mahali akujerekeria niguo yakwambia gutuma nyambiririe kuririra handu hariku turi mundu akurio uima makai guthiaga ate ui gutiri kindu kiruta kikwira mundu uguririe na thina niguo makwiraga ati uima kai gwathire ate hiyo ni ri thina uigua meita uiguaga merutire tene uriria ona nduramenya mubire thacigana nima ucio na giko ni kuguraga ndungieterera kana ni kuguraga ni thire uthi ukore mundu ungi niguo unire weinaga amboto inire sometimes hata unakuwa mkali na ukera mundu tiganani niguo niguo kundinoka kuina ngukite kwendia niguo
ngukite kwendia thirugari ici cianyu ni muragura kana story mwinacio tondu riu niona mundu ambia story ici gutiririkia wega nema nona so ngakorwo nginya ritwa yakwa ndirarikanyangia chini sitaki watu wanijue ure maica tukiragwo ni mwambato na muikuruko maica meragwo ni mwambato na muikuruko no kayanga muikuruko wakwa naguo ndiu kae wiha ndikiambatire muno ni riri ngwiciria o mundu ni ari season na ndugikoragwo na season imwe ni nyingi na niho he mutungatiri turai nake witagwo Waruingi Apostle Ndura Waruingi ni aratutaragiria ati season yaku ingioka ni wega ukamenyaga ni yoka na ngwiciria riu hindi yo yakiri gicagiri ni gwakiagiria andu magugucanura na ihenya makwire Lady Monique no amenya guku niwe urauga nduke Nairobi na guku riu CD ni guka wendie no gie na opportunities nyingi no ucio tiguo mwisho wa maundu mothe na Ngai ni aheaga mundu chance ingi na akamuhe ihinda ringi kuga ati tondu ihinda riu riathire no tikiheo warutirwo kiheo ya kuria na no wandike nyimbo ingi na Ngai ucio wakuhete favor hindi yo ri no we gukuhe kinya thaici na ndungimenya kiria kiratumire uke guku tondu mahinda namo ni magitwaranaga nguhutirio hau hanini uria turaragia na mundu gwitwo Ndura Waruingi tondu ni rahunjirio horo wiki season yaku ri ona ringi ni ukoraga ni waikara miaka 5 ugakora Ngai ni akurehera kiundu waikara ingi 5 ugakora ni akurehera kiundu toko ni kiundu gikinyite riu Ngai aretikira ucoke mitambo-ini na wambe wiyarie niguo andu makimenya kuria wathire na ni njui kugerera guku Ngai no agukuhe destiny connectors andu magukuteithiriria na no njuri atiri rwimbo ruru rwaku ni rwa launch sa ona nduri weka event sijawai yeah on a very serious note very serious na hau ndirakiona hena opportunity njega muno na nene muno tondu andu ni makiendete rwimbo ruru na andu ni makwendete ri tungigibanga undu niguo twite mafansi maku na twite makambuni maigana ona tondu ni njui meku na tondu giki ni kiheo you are so talented by the way nginya koina uguo ni ndiraigua nginya ciugo irio raina ni uraigua ti mundu uthiete ati waikara thia gakububani ni rwimbo rwandike ugathikiriria wega na ni njui Ngai agikwa ihinda ringi ni ukuina muno thutha uyu very true na tondu ni njui nginya ni kuri aini a secular riu magitwiragira ri no nyende tondu this is one of your kana tuge turi aini othe tondu riu tutigukiuga artist na artist utiri ate muini wana guku na wana guku no twicirie kaundu kana hihi mundu uri ukuona ndumiriri ino tondu Lady Monique ni akuheana namba yake ya thimu haha ngwiciria no twicirie kaundu na andu aria mabangaga magongona andu aria mabangaga events ni kuri mundu witagwo Joel Mushembe na ni njiona no tuma haha no tumuhurire thimu ungibanga undu ri ucoke gwitwo mafansi maku na ni njui no andu a media no ma come through tondu agikorwo no ma support te rwimbo ruu ri no makuhe opportunity ya indo ta nginya advertisement ungikirwo igongona na kweho ageni kana ona agitio ri na hihi tuone ona ageni guku online ri uke usupport undu-ini ucio ri ngwiciria maica maku no macoke wega na no wone utheri itiguo na ona thaa ici no ngukiuga atiriri tondu ni tugukiaritie nawe na ngakigua maica mari uraikara na ti kwenda by the way tondu tariu no wakiona no atariria hau nginya guthie ni uraremirwo nginya ni wira uria urarutaga tariu ni ndawa citumite urone ndi mwega uguo meragia ndawa nimeragia diclofenac ngimenya rucio hena handu ngathi ngameria diclofenac hwaini na kiroko riu ni kioro na ndi muhoreru uguo otherwise korone cio ndingi ona ndiwe niguo ndu mugongo cio ni urathenia kaundu gateo kega ni urabatara guthii thibitari kana urerirwo atia riu thibitari ni ngoretwo ngithie indi riu ndathie ri mara ngatumwo MRI kwi mbica itagwo MRI mbica ino ni ya 20 okay ni urathenio ni 5,000 cia nyumba 20 cia ngacenjia kundu kuu ngathie kundu kungi
ngathi na ringi nginya na nenguthi na mbica ciria ndahuritwo hindi wengi to ndahuritwo MRI hindi wengi 2018 ngero we need a new one nigetha tuone mwiri ucio uri ukoretwo ha niguo kathi kundu kandikirwo ndawa cia nerves. In fact gutire kindu kigoro ta ndawa cia nerves ndi very costly riu ngandikirwo ici ngathi ngiuragia riu tuni ndandikirwo iri no kucigura inabidi tu naacha niguo naendelea tu na kumeza painkillers. Oh yeah. Riu una ndi mwega uguo painkiller iraruta wira oi na tiende ngimamenya ndi handu tondu tari wakorwo ni kumira ngumira ndicimeria ona ngikorwo ni ukunyonete kiroko itacimeretie coke unyone ndungitikia ukuna mundu very okay tondu mwiri wakira so ukona I can do anything wenda tu okune ukona ntwa okotho kuhe ndikinya ngaigwa maguru ni maganda kona ni nda ni harema but mwiri nduratura no ni ngaigwa ni ndaganda no bila hiyo ndawa nakuwa so ndi kontiro ndingika not even you na thimu ino ingikwa ndingimio ona batiri wandu matimenyaga ngwiciria na gukira gwakwa ndiga ni gukira gwakwa kana ni kurigwo gukwira anga ni ndio ngwira kuna station imewaifika naona kama una rafiki niguo ukona totari arata kana totari mundu ungita agwitike sasa hiyo ndio ile station niko nashindwa yani ngakira yeah we ni juu dukinyete mwisho na this is your season Ngai ukuhe ihinda ringi iguma tondu niyo na Samson ni aheirwo ihinda ringi na Ngai ukuhe ihinda ringi na ukuhe ushine na rita riri riu tondu kwiciria ni uthomete maundu maingi muno. I have learned a lot. You have learned a lot. Itiguo riu na no ndwikire mwarimu riu na ndire muruto ringi riu season ino ya giukari tondu mundu ni ageragira maundu-ini mamwe meta kigeranio nima nona no gathomithio maundu maingi na ni njui ndina mani uthomete maundu maingi na undu uria ndakwira kiheo wina kio kiheo ndina kio ndatunyirwo ni mundu na Ngai ni agukuhe ihinda ringi uguo ni gukukwira na kuri ukuheana namba yaku ya thimu haha tondu ni njui ni kuri andu Ngai ahutagia na ni kuri andu manyitagirira andu we murata wakwa kana we mwiroreri uratwirorera guciria ni kana we wana rathimo ni nyimbo cia Lady Monique we wana korwo wi fan wake ni urigagwo kuria athire ni agitariria rugano rwake na no igwa kuria athire ni akuheana namba yake ya thimu haha njire ri ungienda kumusupport nayo musupport nayo ungienda kumurira ndawa icio arakiuga arahuthira no umugurire ni mu communicate nake na no aragibatara check up njega thibitari wi hau Ngai agikuhutia wigue no uhote gutwara nake gathabari kau to ni akuheana namba yake muhurire thimu na ni idea ya guthondeka event ya gu celebrate rwimbo kana miaka iyo wenda ya gu celebrate 10 riu ni igana riu ni 13 sai ni 13 yes no guthondeka igongona ria gu celebrate miaka 13 yaku wi nini na ikorwo wi hau na no wigue no wende kurugama na kioneki kiu tuhurire thimu tumenye uria tukuorganize kaundu kau uguo na nie ndirabatara andu makunjira let's go mwanjira uguo no guthi tuguthie na tuthondeke undu ucio na ni njui Ngai ni agutuhe favor na ona we wi muini ni njui wakinyirirwo ni ndumiriri ino no nyende uhurire Lady Monique tumenye uria tungirugama nake tondu ni umwe witu na ena kiheo nginya ni wakigwa mugambo na ni wakigwa no mwandiki na ngwiciria riu heana namba yaku ya thimu haha namba yako no iria ya tene 0711 793 827 shokera ringi 0711 793 827 okay yeah marito maku magibande bitagwate gitagwo Monica Wangeci Monica Maina okay yeah maune makibande Monica Wangeci Monica Maina ne umitera kwa Monica Maina rejo he mundu jitaga itha Moni ndimwita baba kamburi nikio waigwa ndamaka hau uguo na nie ni njui maundu maku ni makwagirira ni gutuike guo na ndakwira ndungimenya gitumi kiria kiratumire uke guku tondu no kohe kiundu Ngai arenda gwika muturire waku na wega riu no kumwitikia na Ngai akuhe opportunity ni wega kumira agakuheaga nginya kava
niguo tondu ringi no amenya ringi ona andu acio a wiru wona uraigua ukigweta ungikorwo tari na cover ni mahotaga gukwataki na ihenya muno ugikorwo wina cover ya Ngai ona mangigwetha ku na matigatika gugwetha tondu mari okuo na matirakenerera kiheo giaku na kirathimo giaku magwethaga muthenya no tuku no wina cover ya Ngai urikaraga wirigirwo na ngwiciria tukurikiria hau na Ngai wa muoya murathime arata akwa na nitumwendete muno ndeithia itunyitirire kiheo giki na ni ngukena muno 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 ingikona tucokete haha ringi tugicokia ngatho ningaigua ngenete muno na ndikite muno uguo Ngai wa muoya murathime na mwike wega ndimwendete muno njitagwo Simon K. Thank you so much.